kana tutimagi udira terugera daguru na rureda ruru na ndina mutaramu wa maundu megie social media athomithagia andu horo wa rureda ruru kuruhuthira na njira igwete Kwenya Wathuku. Karibu sana. Asante. Kwenya, we mutaramu wa maundu megie rureda rwa social media ri. Tukioge horo wa ruru, tukeri horo wa rureda rwa social media twari horo wa kihaso. Tukeri horo wa rureda rwa social media. Okay, social media is ni rito ria huthika go trend social media. Ni kuga atiriri. Maundu maria andu mahuthagira kana ni mutambo ikuo kana mitambo ikuo tondu ti umwe urateithia andu kwaraniria tamukirio hamwe ni technology njeru kana ni ugi mweru ugiukite mahinda matari kuraihu no gakorwo atiru kwina renda icio cithondeketwo akorwo ni Facebook, kwina Twitter, kwina Instagram, kwina WhatsApp, urahota andu marahota gu connect na andu mari the yothe as long as we had hena internet na social media reto social tondu iratuma andu acio makaraniria tamakiri hamwe uguo ni ndauga ni ugi mweru ukite titoria wa twagikaga tene ukienda kwariria mundu haraihu itha wandike marua kana utumane guthio na maguru nigetha ndumiriri ikinye. So social media irauga ati ni media mwithondeketwo nigetha andu makahota gukinyanira o kuri andu mari as long as me hadu hena internet kana network. Kwenya ndera turore horo wa uteti na kuhudira mitambo ino ya social media. Ateti bagiro ni kuhudira social media gwika campaign kana kwiyaria kana kwari horo wa hihi maundu maria marabanga gwika. Ateti na otandu aria giothe ni mabatie kuhuthira kana no mahuthire tondu ni wendi wa mundu social media kwaraniria na andu aria marenda mamathure nigetha mundu ahote gukinyira andu acio amere nie ndirenda uthure ni undu wa gitumike na tondu ni kwariria andu aingi rita rimwe tondu akota runda Facebook akono message arafatara ko post message na gikorwo na rata ingi yakiandike ndumiriri iri arakendeke makinyire acoke akorwo na andu ingi muno maramurumirira uguo kwariria andu na ihinda inini muno o kwandika ko post message uguo na ndagika imwe message no ikinyire andu aingi muno ni undu ucio ni platform ikoragwo njega muno muteti angihota kumihũthĩra na njira iria yagirire positively tondu ndekubatara gutinda kiumagara no ri hari nyumba ni kwariria andu ngiri na ngiri cia andu ukiringana ahotete guthondeka followers igana kana arumiri igana akorwo ni Facebook otagu WhatsApp otagu akorwo ni Instagram otagu kuraringana riu ni group iri kurenda gukinyira tondu ungirwa taru social media rigana na marika kuri rika rende Instagram muno taru andu aria nini muno neguo marenda andu aria gatagati-ini ugakora kuri me Facebook kuri angi makire WhatsApp everyone andu othe me thĩinĩ wa WhatsApp na other platforms ira cikire kweta Twitter icio Twitter ni kiolega tekendetwo muno ni andu aria makire na kirathi kia igairu hanini andu a muthemba ta ucio. Aya no ri horo wa kuhuthira mitambo ino yokinyaniria na njira iria yagirire njira iria yagirire kwi mutetiri ni njira iriku? Njira iria yagirire ni ati hari undu mwe president yagenagia muno akiuga every time akiaria waga mundu endie sera tirumini kana gucambania muteti ni abati kana ejira turire haria tukinyite riu andu marenda kuigua ni ati urenda kumekira ugakimakinyira ko ni urenda gucambiriria regime iri kiriho umecambiririe positively ukiheanaga solution tondu ni ufati positive criticism niguo yetagwo na ndikubati uguo gucambiriria uguo tondu mundu akire na wiathi wa kwiyaria meciria make no mari tondu wiragwo freedom ya kwiyaria koragwo na mihaka ndigakire mihaka riu ningi gutuika ni ndakuranga muthoni tondu riu agikoguo riu ningi ukire na watho so responsible kana kugia na uigiririki thiini wa kuhuthira mitambo ni kindu kimwe kia bata muno tondu mitambo ya social media ngihuthika wega no irehe revolution kana ugaruruku wa naihenya as opposed to matuko maria itarakiri kuo tondu ona riu ngeredia kwariria andu ni ukuruta wira munene muno tari wako thirikari ndenda kwariria andu irahuthagira macibu ikahuthira andu aria magithuritwo uguo makinyire andu mathie icagi-ini no tari umuthi ndumiriri president yaria kumana summit to State House message yoru already everywhere ihurite kundu guothe tondu wa kuhuthira social media ora kwagirire andu ni maratuika more informed that is ugo nugo tufati kumihuthira social media ifati kuhuthirwo ku inform andu kumathomithia na ona kumamenyithia the opportunity mekera menayo no riu uragikora the opposite is happening
iya ndwa korati social media ni ratuika abused ko arima kuhuthirwo na njira njuru eci igire cia githungu cingenagia tondu ikoragwo abnormal use abu ni abnormal ni abnormal is abnormal use igakihuthirwo riu agikora gukigia na hatika aya ndira akamira tukinya hatikari ndira turore horo wa guikara na private life rege wanaga atitire marenda guikara hihi miturire matoikaine muno hihi mutumia wake ndakamenyekane ciana ciake na maundu matiganite riu ukingira hada rwa social media tuge urida we Facebook no nginya ni ugukira mbica ciaku na cia andu anyu naki tari horo wa guikara muturire private utakumenyeka muno hihi maundu maku ma hau hitho-ini ni andu aria angi na bado hota gutumira runda ru kwiyaka kiuteti hau ne tricky hundre kigo kiu hena oritu tondu waigira rurenda-ini riu we no atiga gutuika mundu private waigira no waigira tondu no gukionwo ni gukirumirirwo na andu no megugicokia akone kaundu wake gweta no kari cokio riu uguo ni njugaga mundu akorwo ndarenda kuingira social media ukihere view do subscribe to any kuro tare Facebook kana okoro we passive ne kigo ne kire kugiro to githira gai ko kiega passive ati gutiro ndora post we no kurumirira ukona uria kurego ukirete ki no agweta kaundu wenya wathukuona na ni kaundu araigwa ni kamuhutia ni gucokeria o hau uri ukigwa mugu utuku haria ukiro cokagirio ho riu enda ndugacokerio hau ndukarie kana ukigio kaundu kare uragiciria gutire mundu ukoro ena bata nako no gutiri hindi ungikorwo wi social media na ni urenda gutuika active kana ni urenda kuoneka ukiarangia ucoke uthondeke ni ugwikira kihingo ati riu muture waku no gukorwo wi private no we hau undu gutingihoteka riu akorwo ni urenda gutuika private riu utige comment na ndugakorwo ukienda socialization tondu nikiretwo social media ito ni rarehe uhoro wa kunyitanira so aya itheta muingiri kana ngeriria wa jikuri rimwe ni wonaga atongoria aria wathurire me hau Facebook Twitter na mnya wake mahorera thimu matioyaga ukona haha ni hoingi mariria wakara ndu nimekorire hatikaini tondu hii wina ruo barabara yanyu ni thuku mutire na mai thibitari tithondeke wikora muni arumanire kana wire shuga itari njega tungiota atia kwariria atongoria iturure ndeni ruru kana mitambo-ini no ya ukinyaniria na njira igwete tutigekora hatikaini kana tuikore tucemanite na guku kwa watho riu thiro twiraguo muthoni gukwira atiriri our society is ikoragwo ri product ya andu aria makoretwo kuo andu acio onaga makiruma na social media kana mundu akiaria urenda gukinya message no akahuthira ruthiomi ruria rutari ruo ni tondu aumete society itu itete values andu matari na gitio na andu aria maratongoria na andu aria maratongoria matiri na gitio na andu aria maratongoria riu hagia na disconnect kana hagia na mwatuko ucio riu andu aria ni undu wa mathuguta na kurakara monaga njira iria njega mundu angihota gukinyia uhoro no arumanire nigetha mundu uria hihi igwe ni arumirwo muno agiukire nake murumani agagikorwo ari hatikaini tondu watho gutiri ndi uri mwitikiria ati gukinya handu ati ni kuruma andu kana ukiarie ciugo iria citagitikirika thiini wa society uguo ni harabatarira mundu wothe muhuthiri wa mutambo wa social media amenye ena uigiririki ati weyathi ucio ahetwo ni gatiba wa kwiyaria ni uri na muhaka na wakinya ru ati muhaka ucio ni ndakira ndakuranga riu wina kihoto giothe giaku gia guthitanga na nigetha watho ugitake its course aya twina thimo hello Inoro TV hello uhoro waku kinare no nyihanyihie volume ya TV yaku niguo tukuigue wega mwakora mundu gwitwo ndagitari munyo wa munga kuma kinare thirika riu ni kiuria giakwa ri wenda kuria atiriri ni tondu gwatuika ukoro haha social media muno nio kudariririo riu ni gwenda kuria atiriri gutiri itua ringiuma tondu riu tuona nginya ciana okorwo ni kana ni karahingura Facebook rĩngĩ kena mĩaka 10 nĩwona harĩa ũhoro wa mbia ũtituĩka tarĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩtie kwĩyandĩkithia ũhoro wa thimũ ũkamenyekana namba ĩyo nĩ ya ng'ania
Gutiki mohoro ti wa lo te gutike muda takini sinya kai kuminena na le agete kiri ko gira Facebook ka ko gira oda odo na bere ni ra pege yo ne ga kanela ya ge pate kana ko be dia ya ni gile tu na trere ge tu gani ge da ke tare hunyo amu ka de mutati da hikura le ge hado Facebook ni da hikura se dia ko ni de da ko de kodo na ne jo ngani ya todo no akafke ge ko di ko mu te kira le ko ka kautio muno mala ma kare ma foro muno ma umaga wa te ka ngani de da ko dan ya lori ro na ru to mi ade kio na da na te kira ngani ya e biria ro da ke ngare mai no wega muno ndagitari ana shirigire no kamwira tucokie cia ndagitari tena muthoni kuma Murang'a. Hello Inooro TV. Mto murega. Ni kwega muno muthoni horo wa Murang'a. Bwana utina uru no yo ago kowe. Bwana kuga kirere. No kinya sikoro kuo uhoro cio ni technology ya thikũ ici tondu o undu na ihinda rĩaguo no andũ nĩ magerie kũhũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire tondũ ona rĩu mũndũ mũnini ndoĩ wĩkaga yani mũrĩmi tenge tuge mũrĩmi mũnini nĩwe wĩkaga Afrika-inĩ tondu rĩu rĩrĩa wakĩmbicania na mũmbunge no na mũmbunge ndenyitwo we nĩ wakũnyitwo kana anene koguo tũhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire mũtikĩrathimwo mũno na mũgĩe na mĩaraho mĩega ona wetagwo muthoni nĩ wega muno nĩ gũtũhũrĩra twambĩrĩrie na ciũria cia ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ngwenda kũmũcokeria ũũ ona tũngĩerutanĩria atĩa tuge atĩ nĩ tũgwĩkĩra age limit ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno nĩ gwĩkĩra values thĩinĩ wa andũ aitũ nĩgetha mamenye matuĩke responsible magĩe na ũigĩrĩrĩki mũndũ akamenya ciugo iria arandĩka cikuonwo nĩ thĩ yothe tondu ũguo nĩguo gũkĩhana mũndũ angĩenda kũmenya ũrĩa wothe kũrerwo thĩinĩ wa wall fulani gũtirĩ na kĩhingo ũguo nĩ andũ aitũ mamenye rĩu ũrĩa gwĩkĩte thĩinĩ wa society tũrũ nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩno njerũ andũ nĩ excited na excitement ĩyo nĩ gũthiĩ thire kana ũguo excitement nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩega tũngĩhũthĩra no they're excited na andũ me excited gwĩciria mena ũrugarĩ wa social media one rĩrĩa thimũ ciokire ũngĩarorire gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũruta thimũ oneke nayo rĩu nacio technology ĩyo yũkĩte ya social media nĩ gũthiĩ ũguo na andũ matuĩke assimilated tũmĩmenyere na twambĩrwo gũkĩmĩhũthĩra responsibly no tũtingĩhota gwĩkĩra kĩhingo ta rĩu kwĩna challenge ũrathiĩ ũgakora ciana kinya matũũra-inĩ cikĩnyitana cigathondeka WhatsApp group makorwo mena maũndũ mararia thĩinĩ wa maũndũ mau na ũkarũmĩrĩra ũkona kũngĩaga mũciari angĩkorwo atarĩ macho kana society itũ ĩcũngĩrĩre rũrĩrĩ nĩ rũkũra nĩ ũndũ wa social media no nĩ platform njega mũno ingĩtũma matũũra maitũ magĩrĩre mũno kana bũrũri ũyũ witũ ona ũkũre na ihenya tondũ information ĩrĩa ĩrashare thĩinĩ wa social media ndeto iria ciaragio nĩ andũ hena meciria maingĩ mũno maroka hamwe rĩu ona thirikari itũ ndĩbataraga gũtinda ĩgĩthikĩrĩria kũraihu gũthiĩ tu social media nĩ mekũhota kũmonitor mamenye nĩ atĩ Kenyans mareciria atĩa na makahota gwĩka na ihenya as opposed to those days atĩ no mũhaka mangĩatũmanire thimũ mũtuĩrie muone nĩ atĩa so thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ irresponsibility ithuĩ enyewe na tweyarĩrie ithuĩ within a short time nĩ tũkuona matunda mega ma social media tondũ nĩ tool ĩmwe very powerful thĩinĩ wa siasa ta rĩu ngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa United States mũndũ gwĩtwo Donald Trump na mũndũ gwĩtwo Hillary na ona kuo no gũkora mena challenges tondũ nĩ ũkuona no ĩrahũthĩrwo ũruo na kũrĩa nĩgetha ũcambĩrĩrie opponent oneke nĩ mũndũ weak nĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ no nĩ njega tondũ ĩngĩhũthĩrwo positively rĩu mũndũ nĩ ekũhota kũwĩ kana gũthima andũ acio me thĩinĩ wa siasa nĩ mũndũ ũrĩkũ ũraria ndeto iria cingĩtũma mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke. Aya muthoni ĩno ũndũ ekwendaga kuga akĩaria ũhoro wa ũrĩa ĩ ya bata ũrĩa hihi ateti magĩrĩirwo nĩ kũmĩtũmĩra nĩ twakinya mũthia wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nderwo mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno nĩ mwerekeri wakwa nĩ ngatho mũno nĩ wa gũkorwo kwanya na nĩ tũgĩte rĩngĩ ũnjĩrire ũkoragwo wĩ life skills coach life skills coach nĩ ekaga atĩa? Life skills coach kĩndũ kĩa mbere nĩ